Akiaria hindi ya guthurima uhoti wa ciana rungu rwa mutaratara mweru wa mathomo kuri arutwo aria mari grade 3, mwandiki mukaru ministry-ini ya mathomo Belio Kipsang nioritie arutwo aya kwaga kuguoyohio ni mutaratara uyu mweru wa CBC, akiuga ati kigeranio marekithio indi ni guthurima uria mutaratara uyu urarutithio wira. We are just monitoring to appreciate, to see have they acquired the skills that they were expected to have acquired. And it is not anything that we shall use to make children progress to the next level. Our children proceeds to the next level 100%. Tell your friend, that's great. Akieheria nganja iria irariho cia gwikithia arutwo kigeranio, Kipsang ni atogeretie CBC agithingata kuga gutire murutwo gacokerithio kirathi, kuona aria mari grade 3 ni magakorwo makiingira grade 4 mwaka ukite. There was a misconception that we are going to do it in a week. I even saw something which was going round in social media, that it was a timetable and that people expected children to do some rehearsals. You know, you don't rehearse a class because it's just a normal class. Kuhana uguo arutani kuma thukuru-ini itiganite bururi-ini ni maugite marecemba gutigirira arutwo aya matiragomirwo ni mathina o mothe magitabania mathomo mao rungu rwa mutaratara uyu mweru, kuria murutani thukuru-ini wa muthingi mwena wa Nyahururu augite ni marikitie guthomithio uria mutaratara uyu urarutithio wira. No horo wa mwana tika ni ahitukire ndanahituka kana araguire kigeranio, maundu macio ni maguthima thirite na niguo andu mathima ihariirie uguo psychologically ati curriculum iria nguru ni kwehererehera. Kaunti-ini ya Kirinyaga maundu matiuma ngurani. Thukuru-ini wa muthingi wa Victory Preparatory arutani ni maugite mutaratara uyu ni ukuhotithia arutwo aya gukorwo na uigiririki mathomo-ini mao, undu umwe na ukuria wa taranda ngurani miturire-ini yao. Kwi ciana nyingi muno iroragira ni tondu itirabota commit expectations cia kigeranio, no thaisi mwana arithiaga mwena wake uria ateithitio naguo tondu ni ma o mwana ekiveo giake. Arutani aya ni matogeretie ministry ya githomo bururi-ini ni wirutiri wayo hari mathomo na gutigirira mutaratara uyu ni wagacira. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.